Gugikia muthenya wa ira, Kenya mararokire kwamukira uhoro wa gutharikirwo gwa kambi ya mbiraru cia KDF mwena wa kuri bururi-ini wa Somalia ni itoi cia alshabab. Kuringana na thirikari, maabitha kenda niyo maratuika marakuire, ona gutuika nyumba cia mohoro kuma mabururi ma nanja ikoretwo ikiuga ni makiria ma maabitha 50 marathire tharikira-ini ino. Mwaka muthiru tharikira ino ni atabanirio kambini ya KDF mwena wa Eheria, na riu president ni arorio arute mbiraru cia Kenya bururi-ini wa Somalia. Tulituma wanajeshi Somalia ikiitwa Operation Linda Inji. You protect your country by protecting the borders. President Uhuru, tunakuambia rudisha wanajeshi wetu nyumbani walinde mpaka. Mutongoria wa Raila Odinga ni atumite ndumiriri ya macakaya kuri arata na andu a nyumba cia maabitha aya marathirire tharikira-ini ino, akiuga ni njamba cia bururi. O hindi o ino ruhonge rwa borithi nirunyururitie ndumiriri iria ikoretwo igitambio mitambo-ini ya ukinyaniria ya gwikira andu hahu ya tharikira ya njangirici cia alshabab. Ndumiriri iria irutitwo ni munini wa Inspector General wa borithi George Kinoti yugite uhoro uyu ni wa maheni na itanya riaguo ni kuguoyohia a Kenya. Ona kuhana uguo ni oritie muingi uikare uri sheba na mahure riboti kuri borithi mangiona mundu kana undu marekuwa. Handu-ini ha Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.